Thabarĩ ĩrĩa arutwo a secondary maambĩrĩirie mĩaka ĩna mĩhĩtũku rĩu ĩkirie gũkinya mũthia. Ũmũthĩ arutwo aya makĩambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCSE gwĩthima kabirũ ga kĩrĩa mũndũ ekwĩgethera. Mwaka wa 2021 ũrĩ na arutwo 831,036 arĩa mareka kĩgeranio gĩkĩ, na mbeno ĩkĩongerereka na gĩcunjĩ kĩnene gũkĩringithanio na mwaka wa 2020. Kĩgeranio gĩkĩ gĩtanyĩtwo kuoya ciumia 3. Minister wa Gĩthomo Prof George Magoha egũtongoragia mihang'o ya kunyabara igeranio thukuru-inĩ wa Shimolatewa mwena wa gĩcũa-inĩ, akĩhithũria atĩ kũrĩ na arutwo erĩ kuma kaunti-inĩ ya Nairobi manyitikanire makigeria kuingira gwika kĩgeranio na thimu, ũndũ ũrĩa Magoha arutĩire mukaana mũhiũ. We dismantled one of their cartels in primary schools, having arrested several of them. We have noticed that they have formed another one, and this morning in Nairobi we already had 2 students with cell phones. We are going to be very soft with them. We shall allow them to take the exams, but I want to once again just warn that any teacher who feels he or she is brave enough to open particularly the second paper, we shall know where you have done it, and we shall come for you, just like we did in Ojia. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, munini wa county commissioner Daniel Dege nĩ arutĩte mukaana kũrĩ ateti arĩa mekũnyitikana makĩhũthĩra ikero magĩka kambeini hakuhĩ na mathukuru, akiuga nĩ megũkorwo magĩikio ngono nĩ ũndũ wa kũnegenera arutwo rĩrĩa mareka kĩgeranio. Arutwo atatũ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga megũkorwo magĩkĩra kĩgeranio kĩao njera, no nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩ na arutwo ana marekĩra kĩgeranio kĩao njera-inĩ nene ya Nyeri maximum prison. The politicians, especially during this time, they are given to using these loudspeakers when they go around. And now we are warning them during this exam period, they should keep off using these public address systems, especially around schools. We are warning them. So if we found them doing that, that is noise pollution, and they may be charged in court. The centers have been collapsed to ensure that any center that has less than 30 students is hosted by a bigger center, which is the most reasonable thing to do. It is cost effective in terms of the human resources, in terms of the financial resources, and in terms of just managing the examination. Kaunti-inĩ ya Naikuru, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani Nancy Macharia nĩwe ũgũtongoragia mĩhang'o ĩno, agĩtĩtĩrithia atĩ thirikari nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia thayũ kona ciothe cia bũrũri, kũrĩa mĩhang'o o ta ĩno ĩtwarithirio na mbere mwena wa Pokot, oro ũndũ ũmwe na mwena wa Bungoma. KCSE tũrĩ na arimũ 70,486, turorete tukarora tukona nĩ arimũ wega matarĩ na mahitia nĩo tuheanĩte marore kigeranio gĩkĩ. Have any challenges so far? It is the sub-county is very peaceful. We've not heard of any insecurity within the sub-county of West Pokot. Security has been heightened. You'll be everywhere, and there's no itch so far. And ours as a security committee is to wish all the candidates success. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ nĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.